Ambe egwete nigetha coke tukĩingĩre nake ndereti-inĩ. Asante sana, karibu sana. Asante sana. Ĩni. Tagwo Charles Munyui. Na gũkũ ndikĩrĩ mũgeni, no ro ngwĩciria nĩyo TV ĩrĩa tũrona ithuothe. Nĩngenaga ndĩ gũkũ. Thank you. Na mũraruta wĩra mwega. Yes. Twakena na nĩtũkenagio nĩ ageni tawe rĩrĩa moka makahota gũkorwo magĩtũthomithia maũndũ maigana ũna. Thank you. Ah, kĩndũ gĩtagwo civic education, tondũ nĩguo tũkĩũĩ andũ othe moĩ, ona mami nĩ njũĩ nĩ aiguaga civic education, no no gũkorwo ndoĩ nĩ kĩ. Ah, hihi civic education nĩ kĩ? Civic education nĩ ũhoro wa gũthomithania ũhoro wa kana gũthomithia andũ kana gũthomithio ũhoro wa ũtongoria kana ũrĩa governance, na gĩthũngũ nĩ ĩtagwo governance, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana. Koguo no twĩte ndereti itũ, ah, gũthura atongoria. No tuge gũthura atongoria na wĩra ũrĩa marutaga. Rĩu ũngĩmenya ũguo rĩ, tondũ civic education nĩ ĩthiaga kĩneneha, ona ũhoro wa nĩ ũiguaga kwĩna ũhoro wa gũthomithania ũhoro wa mũcagũranĩre, rĩu ũcio naguo nĩ mũthomithanĩrie ũngĩ. No civic education haha rĩ, no tũregere haha atongoria na mawĩra marĩa mararuta. Yes. Ah, hihi, ah, civic education yagĩrĩirwo nĩ gũthomithio a na yagĩrĩirwo nĩ gũthomithanio nĩ a? Raia othe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya, tondũ ũngĩrora katiba itũ nĩ twekĩrire thĩinĩ wa, kwanza rĩrĩa twĩnayo katiba ĩno, twekĩrire thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10, tukiuga public participation kana mũingĩ gũkorwo nĩ ũramenya maũndũ marĩa marekwo, mũingĩ nĩ ũrakorwo ho ũkamenyithio maũndũ marĩa mareka na ũgakorwo nĩ ũraingĩrĩra ũhoro ũcio kana kũ participate. Rĩu tondũ nĩ tũramenya no mũhaka mũingĩ ũkorwo ũkĩ participate kana ũkĩingĩria ho mũtaratara-inĩ ũyũ rĩ, no mũhaka mathomithio nĩguo mamenye atĩrĩrĩ, tũkũingĩra na njĩra ĩrĩkũ na tũgwĩka atĩa, tondũ ona gavana angĩka ũndũ atarehete mũingĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio, nĩwona andũ marathiĩ igoti-inĩ, ũkarũgamio, ũgatuĩka ndũnathiĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Civic education yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ thirikari ya bũrũri. Nĩũĩ nĩ twakĩ functions kana tũkĩruta imwe tũgĩtwara kũrĩa thĩinĩ wa county. Thirikari ya bũrũri thĩinĩ wa civic education, wĩra ũrĩa mũnene yagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũthondeka mabuku kana mũtaratara wa mũthomithanĩrie, ũkaneo thĩinĩ thirikari ya county government, nayo thirikari ya county government ĩkoya ĩkarutithia maũndũ macio wĩra, ĩgathomithia andũ. Koguo andũ arĩa mahanĩte ta mahotometie ũhoro wa gũthomithia andũ, no tuge nĩ thirikari ya county, tondũ nĩyo ĩkĩnengeretwo mbeca cia kũruta wĩra ũcio. Koguo nĩ harĩ kĩgĩna gĩkoragwo kĩigĩtwo gĩa gũkorwo gĩgĩthomithia andũ? Kĩho, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa schedule 4 kana njoherera ĩrĩa ya katiba ĩtagwo schedules, ũrore thĩinĩ wa kana rĩ, ĩrĩa yugaga mawĩra ma county government na wĩra wa thirikari ya bũrũri rĩ, ũngĩona wĩra ũmwe ũrĩa ũhetwo thirikari ya county nĩ ũhoro wa gũthomithania maũndũ maya, na ũheagwo wĩra ũkaneo na mbeca. Koguo harĩa hatarĩ na wĩra hatirĩ mbeca, no ũngĩona wekĩrĩrwo wĩra ũyũ nĩ waku, ti nĩ wa devolve-rwo, ũmenye ũroka ũgatwarana na mbeca, ũkanengerwo mbeca cia kũruta wĩra ũcio. Kwa mĩaka hihi ĩyo ĩkoretwo ĩho rĩ, ah, andũ aitũ nĩ makoretwo makĩharĩrio wega makĩria rĩrĩa tũrathiĩ ithurano-inĩ? Nĩ tũkoragwo kana thirikari nĩ ĩkoragwo ĩharĩrĩirie andũ aitũ nĩgetha kũmenya atĩ ndathiĩ gũthurana, ngathurana ona nona nona ngathura mũtongoria ũhana nona nona, nĩ tũkoragwo tũharĩrĩirie? Aca. Ona in fact, ona gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩtũmaga wone andũ magĩcagũra andũ arĩa matagĩrĩire nĩ tondũ matiũĩ, matiharĩrĩirio. Rĩu maroraga mũndũ ũrĩa ũreranĩra maũndũ manene mũno, mũndũ ũrĩa ũraria mũno, mũndũ ũrathiũrũrũka mũno, kana mũndũ ũrakĩheana mbeca nyingĩ, mũndũ ũrĩa ũroka na ngari nene, mũndũ ũrĩa ũroka na maũndũ ta macio, nĩmo andũ macokete kũrora. Rĩu warora kana ũkaigua mũndũ ũrĩa ũrakĩaria, na rĩu tondũ ndũramenya kana araheana cia wĩra wake kana cia wĩra ũngĩ, we ndũkĩũĩ. Na nĩwe nginya Bible thĩinĩ wa Hosea 4:6 ĩrauga andũ akwa marora nĩ kwaga kĩ? Nĩ kwaga ũmenyo. Rĩu tũtikoretwo tũharĩrĩirie andũ aitũ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gĩthurano gĩkĩ nĩ tũrahoya mũno andũ maharĩrĩrio kwĩna kahinda kaiganu, makorwo atĩ mũndũ agĩũka kũhoya kura nĩ maramenya ũyũ nĩ aratũhenia kana ũyũ nĩ araria ma, tondũ ũyũ nĩ mwaka ũrĩa andũ mahonokete mũno, rĩu marathiĩ kanitha-inĩ mũno. Ũyũ nĩ mwaka ũrĩa andũ matuĩkĩte aheani anene, na ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa andũ magĩtuĩkĩte njorua cia maheni. Yes. Nĩ tũrore, nĩ tũrĩ, ndiũĩ kana civic education yagĩrĩirwo nĩ gũthomithanĩrio mathukuru-inĩ kana makanitha-inĩ, no kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ: nĩ wega andũ gũkorwo makĩrwo cia gĩthurano kana gũkorwo makĩharĩrĩrio thĩinĩ wa makanitha-inĩ? Tondũ tuonete ateti aingĩ o ũguo auga, ateti aingĩ nĩ marathiĩ makanitha-inĩ thaa ici mũno na magakorwo makiuha aikia kura kũu, makaruta mbia. Rĩu icio twagĩrĩirwo nĩ kũingĩria ũteti thĩinĩ wa kanitha-inĩ ĩta njĩra atĩ nĩ kũmathomithia tũramathomithia kana ona kũhoya kura? Harĩa andũ marĩ rĩ, nĩho makoragwo, na angĩkorwo nĩ kanitha-inĩ andũ mekuo, nĩ ũrakĩmenya andũ nĩ mokĩte kanitha-inĩ aingĩ rĩ, hatirĩ na thĩna kũhe mũtongoria kahinda kana kanya ona ga kũhoya kura icio, tondũ andũ acio no arahoya kura ona akorwo o kũrĩa arĩ makora. Na angĩkorwo tũtirenda mahoerwo kanitha-inĩ, nĩ ũgũkora nĩwe ũgĩthiĩ kũhoerwo mbai-inĩ. Koguo nĩ wega gũkũ kanitha-inĩ marĩ, reke mahoerwo kura. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ andũ aya marahoywo kura na njĩra ĩrĩkũ na mũtaratara ũrĩkũ, na mũndũ ũramahoya kura nĩ aramera ma kana nĩ aramahenia. Koguo hau niho ngugaga ko no tũhote kũme andũ arĩa maratongoria kanitha makamenya, onao makagĩa na ũmenyo mũnini atĩ ũhoro wa ta gĩtĩ kĩa MCA, na tũgũkĩaria ũhoro ũcio wa kana kĩa gavana kana kĩa ũyũ ũngĩ, wĩra wakĩo nĩ ũyũ. Koguo mũndũ okanjia kũhana ta aratũgũga, akora mũtaratara, akahana ta arahenia andũ arĩa magĩũkire kanitha-inĩ ĩyo rĩ, agagĩkĩrũngwo na andũ makerwo aca, ũcio ti wĩra waku, tũhe ciaku. Na nĩ ũkuona andũ nĩ megwĩtigĩra, nĩ megũtiga kũhenania, tondũ ona aingĩ arĩa marũgamĩte onao, ngwĩre Ken, wĩtĩkie kana wage gwĩtĩkia, onao matiramenya mawĩra marĩa marathiĩ kũruta. Mr. Munyui, tondũ nĩ njũĩ ũhũgĩrĩire ũhoro ũyũ wa gũkorwo andũ magĩtaũkwo wega itĩrĩ, tareke twambe tũrore, tũtigane na president, tũkorwo hihi tũkĩũĩ president wĩra wake, tũrore wĩra wa mũndũ gwĩtwo, twanjĩrĩrie oro harĩa, wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ? Thank you. Tũngĩenda wega rĩ, nĩguo tũmenye maũndũ maya, nĩ twambe tũthiĩ katiba-inĩ ĩyo ndakwĩra, njoherera ya kana, tũmenye thirikari nĩ 48 Kenya, ti 41 na ti 47. He thirikari ya bũrũri na thirikari 74 cia county. No mũhaka wambe ũthiĩ thĩinĩ wa njoherera twarie ũhoro wayo, ũrore mawĩra ma thirikari ya bũrũri nĩ marĩkũ na ma thirikari ya county nĩ marĩkũ, tondũ MCA rĩ, arathiĩ mwena-inĩ wa thirikari ya county. Koguo tekũmenya mawĩra marĩa mekĩrĩtwo harĩa ma MCA, nĩ ũgũkora nĩ ũrahĩngĩcithania. Na ngũhe ta mũhano gĩthomo kĩa natharĩ na kĩa nyamũ iria twetaga village polytechnic kana youth polytechnics, icio nĩ cia county government. Gĩthomo oro kĩu wathiĩ primary, gĩthomo kĩa primary na gĩa secondary na kĩa university na college ici ingĩ nene nĩ cia national government. Koguo nĩ ta kuga MCA rĩ, ũngĩkora natharĩ yanyu nĩ thũku, no ũmwarĩrie nĩguo mũtaratara ũcio atware mateta macio thĩinĩ wa county government, mekĩrwo budget-inĩ natharĩ ĩyo yakwo. No primary ĩngĩthũka, ndũgathiĩ kwĩ MCA. Koguo andũ mambe mamenye hau. Ngakiuga atĩrĩ, tuoka ha MCA rĩ, he mbia cia bũrũri, mbia cia bũrũri, national government ciagaywo rĩ, treasury rĩ, treasury ya ciane iria treasury yoya ciagaywo ineagwo ambunge aya twĩtaga National Assembly members. Na ambunge, Ken, tũtaũkĩrwo atĩ ambunge kana MPs, ũkiuga MP ũmenye mũtumia ũrĩa twĩtaga woman representative, senator na MP ũyũ twĩtaga MP na nĩwe member wa National Assembly, acio othe nĩ ma MPs. Koguo ona andũ a media nĩ mekwenda hau makaugaga ũyũ nĩ MP, tondũ bunge ya Kenya nĩ ĩrĩa nene, nĩ ĩna bunge, ĩna nyũmba igĩrĩ, Senate na National Assembly, na acio othe mekuu nĩ ambunge. Yani o aya National Assembly members na nĩo metagwo MP, nĩ ithuĩ arĩa macagũrĩtwo constituency, nĩo moyaga mbeca icio makagaya maita merĩ, imwe igatigwo thĩinĩ wa thirikari ya bũrũri, iria ingĩ igatwarwo thĩinĩ wa thirikari cia county kana nĩo senators. Nao senators makoya makagayana thirikari icio 47, makauga ici igũthiĩ gũkũ na igũthiĩ gũkũ, na gũkĩrĩ na mĩtaratara ya thirikari na watho wĩho ũrĩa gũthiaga ũguo. Koguo wĩra wa mbere tũtanathiĩ harĩa ha MCA rĩ, nĩguo tũmenye mbeca arutire kũ cia kũrutithia wĩra rĩ, tũmenye MP mũgĩcagũra, mũndũ agĩcagũra MP amenye nĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kũruta wĩra ũcio wa kũgaya mbeca icio. Haya, mbeca icio ciakenengerwo senator aikũrũkia kũrĩa kwĩ MCA rĩ, wĩra wa MCA nĩ gũkorwo athiũrũrũkĩte matũũra, agaikara na andũ ake, akamenya mathĩna marĩa mekuo, akaigua mateta marĩa mekuo, agathiĩ thĩinĩ wa budget ĩgĩkwo, akaingĩria maũndũ macio hau. Akorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ he bara tũthiĩ kũrĩa Gaciĩ-inĩ, ngwĩciria twanaria mũno ũhoro wa andũ etagwo Lake Power, akorwo bara ĩyo nĩ ya county government kũringana na harĩa twaririe ũhoro waho rĩ, aka make sure mbeca nĩ ciarutwo mũtaratara-inĩ, igaikio handũ harĩkũ, tondũ governor ndarĩ na mbeca ciake tiga aheirwo nĩ aya. Wĩra wa kerĩ wa MCA nĩ kũrũgamĩrĩra andũ. Ta rĩu kũrĩa Gaciĩ kwĩna kĩara rwaka gatagatĩ kĩrara kĩgiĩte andũ mũno. Na inyuĩ nĩ njugĩte nĩ mwarĩtie ũhoro ũcio mũno. MC agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ manyitanĩre, MC arĩa manyitĩtwo nĩ ward icio igĩrĩ, moranie kĩara gĩkĩ kĩroka atĩa, mathiĩ kwĩ gavana mamwĩre rĩu warega gũtũthondekera ũhoro nĩ tũkũhĩngĩcana, tondũ raia itũ nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩranegena. Wĩra wa gatatũ wa MCA nĩ kũrora gavana, tondũ nĩ aneirwo mbeca rĩ, ndagacihũthĩre na njĩra ĩrĩa njũru. No MCA ndagĩrĩirwo nĩ kũhutania na mbeca, na mũtikende MCA kana mweterere MCA akorwo ahutanĩtie na mbeca agĩkithia tenda kana agĩũthithia tenda. Kĩũria na ngũria kĩũria gĩkĩ ndĩ mũikari o wa handũ, ndoraga ũguo ngona haha hatirathiĩ wega. Ta rĩu ingĩthiĩ ngore barabara itũ ĩna irima gatagatĩ rĩ, na rĩihũrĩte maĩ rĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũria MCA witũ? Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũria, no kĩũria kĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩ, akorwo nĩ Limuru Road rĩ, Ĩyo nĩ ya mũmbunge wa bũrũri, tondũ ĩyo no ũrĩa ngwĩrire harĩa no mũhaka tũrĩcokaga o harĩa ũkarora bara ĩno nĩ yaku nĩguo wĩra ũrutĩke na ihenya. No ũrie mũndũ o wothe, no nĩ wega kũria mũndũ ũrĩa wĩna bara ĩyo. Akorwo nĩ highway rĩ, ũkũria mũmbunge ta ũyũ wa gwitũ nĩ Koinange Paul, kamwĩra bara ya highway ĩrĩa ya Limuru ĩna irima na kana nĩ kwarahire maĩ rwaka gũtirathiĩ wega, ũcio mũrie. Wakora bara ya ĩno nĩ ici nini ciretwo county roads rĩ, akorwo nĩyo ĩna thĩna ĩyo, wagĩrĩirwo nĩ gwetha MC ũmwĩre nĩ ũramenya bara ĩrĩa itũ hana ĩna thĩna mũna, nake agagĩkwĩra nĩ njũĩ kana ndiũĩ, na nĩ ngũrora ũhoro ũcio na nĩ ngũthiĩ kũrĩa nĩkuo njikie mateta bara ĩyo ĩkorwo ĩgĩthondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yes. Nguona ta twarora ũhoro wa MCA, twanyitanĩire na wa MP, MP. Na mũndũ ũgwĩtwo senator. Yes. Wĩra wa governor, twagĩrĩirwo nĩ kũũria governor kĩ na kĩ na kĩ? MP ona tũtirĩkĩtie, no tũgũka gavana na ihenya. MP arĩkia kũgaya mbeca ici, wĩra wa kerĩ rĩ, na thĩ ndagĩtigia iria cia bũrũri, thirikari ya bũrũri, icio nĩcio aroya akagaĩra mawĩra ma thirikari ya bũrũri. Akorwo nĩ njera nĩ cia thirikari ya bũrũri, borithi teo yendaga gwakwo kũu gwitũ gaciĩ na kũrĩa ndenderũ nĩ cia thirikari ya bũrũri, akorwo nĩ maũndũ ma igoti na maũndũ ta macio nĩ ma thirikari ya bũrũri, akacigayania. Wa gatatũ, agĩthondeka mawatho. Ona MCA nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthondeka mawatho, no marĩa mawatho marĩa MCA arathondeka nĩ marĩa makonainie na mawĩra marĩa me thĩinĩ wa county government. MCA ndangĩhĩtũkia watho wa ũhoro wa gĩthomo kĩa igũrũ kana maũndũ ta macio, nĩ marĩa me kũrĩa thĩinĩ wa county government. MP nake arĩkia ũguo rĩ, wa mũico na wa very important, nĩo gũtuĩka Uhuru nĩ ahĩtia mũno na nĩ arenda kũinũkio kana deputy wake, nĩo mambagĩrĩria mũtaratara wa kwanjia kũmũinũkia. Gavana rĩ, nĩ aneo mbeca nĩ thirikari ya bũrũri, na he ingĩ aroya kũrĩa iria cikoragwo ci cia magoti marĩa magĩthondeka kũrĩa Ma thoko na kĩ. Na kĩ. Wĩra wa gavana no ta president. Number one, mawatho marĩa mathondekwo nĩ MCA nĩwe ũhĩtũkagia, o ta ũrĩa wonaga president akĩhĩtũkia mawatho. Wa kerĩ nĩ kũrutithia mawĩra macio wĩra, akorwo nĩkĩo wonaga nĩwe ngari ciake nĩcio ciũkaga kũnyita andũ arĩa matarĩhĩte licenses. Wa gatatũ, wĩra wa gavana nĩ rĩu maũndũ macio ma akorwo nĩ implementation ya project nĩ hĩtũkirio nĩ andũ through MCA na nĩ aingĩra budget-inĩ, mbeca nĩ cioka, wĩra wa gavana nĩ kũruta wĩra ũcio na kũhakikisha atĩ wĩra ũcio nĩ warutĩka na njĩra ya ũigĩrĩrĩku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũcio nĩguo wĩra wa gavana ũrĩa mũnene. Yes. Aha, koguo tũgĩcagũra andũ kana atongoria aitũ, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora ndĩracagũra mũndũ ũyũ eke atĩa, ti njagũre tondũ kaingĩ ta hihi ta gĩthurano kĩu kĩahĩtũkire twacagũraga thuti. Twarora tu president nĩ Uhuru kana nĩ Raila, tũgoka twĩkĩrĩte aya angĩ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora nginya andũ aya angĩ me rungu nĩgetha hihi mateithĩrĩrie gũkinyanĩria kĩoneki. Ũndũ ũrĩa wĩna bata kũmenya nĩ atĩ gũtirĩ gĩtĩ gĩtarĩ na bata. Itĩ ciothe ici, nginya senator, tondũ senator nĩ muonaga nĩwe wĩtaga governor. Senator wĩra wake ti kũrora mbeca iria ciothe cia thoko, wĩra wake mũnene nĩ kũrora icianĩirwo nĩ thirikari ya bũrũri kana nĩ ciahũthĩka wega. Iria ndaroraga, iria ciakuoywo thoko-inĩ iroragwo nĩ MCA, na senator nĩwe ũkĩhĩtũkagia mawatho gũkũ ma bũrũri marĩa makonainie na county. No mũhaka andũ arĩa othe tũracagũra rĩ, wa mbere tũrore kana mũndũ ũcio nĩ arahanana na wĩra, tondũ ken ndingĩgwĩta ngwandĩke wĩra ũkonainie na ũndagĩtarĩ na we wĩkoragwo wĩ mũndũ wa kũheana ũhoro thĩinĩ wa television. No mũhaka tũrore mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ahana wĩra ũyũ, no maũndũ macio tũraigua agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta nĩ araruta. Ke tũige mbeca kando na maũndũ ma andũ mekĩraga maũndũ ma t-shirt nyingĩ na ngũbia nyingĩ na kũnegena mũno. Tũrore mũndũ ũyũ kweli no ahote wĩra ũcio kũringana na ũrĩa tũrerwo ũhana na tweheretie maheni. Rĩu ũngĩrora mũndũ ũcio wone ndangĩhota ũhoro wa MCA, tondũ MCA ti mũndũ mũnini, MCA nĩ mũndũ mũnene mũno, na gũtirĩ mũndũ wandĩkaga governor ndandĩkĩte MCA. In fact, mũndũ ũrĩa ũngĩbuta governor nĩ MCA. Ti ũguo, MC, governor ndangĩbuta MCA, no MCA no abute governor. Ũguo no ũkĩrore ũmenye no mũnene handũ haha. Hau nĩguo ona nĩ nyuma na kĩũria kĩu kwenda gũkũria atĩrĩrĩ, MCA akiuga "my boss", akorwo akiuga boss yake no kana e rungu rwao? Agĩrĩirwo nĩ kũmenya boss yake nĩ raia, tondũ MCA abutagwo nĩ raia, ona mũmbunge abutagwo nĩ raia. Uhuru Muigai wa Kenyatta no abutwo nĩ ambunge, ona hatirĩ handũ raia egũkĩra. Governor no abutwo nĩ MCAs, no MCA ndangĩbutwo nĩ governor. Governor. Na president ndangĩbuta MC MP. Koguo andũ mamenye boss wa president, boss wa governor nĩ raia. Nĩ tuge nĩ twacagũra mũtongoria ũmwe MCA witũ, na thutha wa mĩeri ĩrĩ ĩtatũ nĩ tuona ndaratũtwara wega, tũngĩkinya ikinya rĩrĩkũ atĩa tũmũbute? Tũngĩhota kũmũbuta atĩa twĩ ta raia? Nĩ ngenaga, nĩ njiguaga kĩeha mũno rĩrĩa nyonete atongoria a bũrũri makiuga nĩ maroya signature mainũkie governor. Ken, ngwĩre ũmũthĩ mũthenya ndũngĩinũkia governor na signatures. Governor inũkagio nĩ MCA, na nĩ wonete makĩgeria kũ-impeachwo nĩ MCAs, magathiĩ bunge makahĩtũkia ũrĩa mahĩtũkia gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, makamũinũkia agĩthiĩ senate, senate yetĩkĩra mũndũ akainũka. Signature cio rĩrĩa thirikari yothe yainũka, MCA na governor othe mainũke, tũrĩa wonete na haha mwena wa Ikamba nĩ kwarĩ na ũndũ ta ũcio, na president no mwaka ahĩtũkie. Mũngĩcagũra mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire, na njuge ũũ mbere ya mũthenya, ũmenye ndarĩ hĩndĩ angiuma. Ambunge mahĩtũkirie watho, ndũngĩhota kũbuta mũmbunge. Acio twaiga atatũ, women rep, MCA na MP, ndũngĩmainũkia, tondũ ũndũ wa mbere no mwaka makorwo mekĩte mahĩtia ma kĩwatho kana kũiya mbeca cia mũingĩ, ũthiĩ igoti-inĩ, ũgĩe na court order ya high court, ũke nayo, na ndũgeke ũguo mbere ya mĩaka 2 ĩthire. Akorwo nĩ MP, akorwo nĩ MCA, nĩ thutha wa mwaka 1.5. Akorwo nĩ mareka maũndũ macio mothe, no hĩndĩ ĩyo ndĩkinyĩte, ndũkagerie kwambĩrĩria mũtaratara ũcio. Ũcoke ũtware rĩu maũndũ maya kwĩ IEBC, na ũkorwo na gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa igana kĩa andũ arĩa mandĩkithĩtie kura kũu, moete signature ciao atĩ nĩ metĩkĩra mũndũ eke atĩa, ekwo kĩrĩa gĩtagwo recall. Na recall ĩno rĩ, ti atĩ nĩ warĩkia ũguo nĩ inũka, nĩ gwĩkwo gĩthurano ro kũu kwanyu. Akorwo nĩ ward nĩ mũrenda MCA inũke, ĩtagwo recall election ya kũria nĩ mũrenda mũndũ ainũke, ĩĩ kana aca. Gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa andũ arĩa mandĩkithĩtie kura moke mahũre kura kũu na muge nĩ ainũka. Ainu rĩu kwahĩtũkio ũguo, nĩguo gũgũtuĩka nĩ gwekwo by election, na by election nĩyo mũndũ ũyũ bado no arũgame. Nona ndũngĩkĩinũkia mũndũ na ndũngĩingata mũndũ ũyũ tũtira rĩu ndagĩka ĩno, ndũngĩthiĩ kũinũkia MP kana MCA, tondũ no mwaka gĩthurano gĩtigĩtie mwaka 1, ningĩ ndũngĩmũhutia. Ndũngĩmũhutia. Mĩaka 2 mbere na gĩtigĩtie mwaka 1, koguo ũraheo allowance ya mwaka 1, noguo ũngĩruta ũhoro rĩ, ũkorwo na court order ũnyitĩte na moko ũguo, andũ acio matingĩinũkĩka. Thank you muno, Mr. Charles Munyui, nĩ gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa studio citũ. Nĩ njũĩ kiugo gĩaku kĩmwe kana ciũria iria twakorwo tũkĩũria haha, nĩ twacokia ciũria nyingĩ iria andũ makoretwo makĩũria, makĩria kũrĩa macinani, tondũ kaingĩ tũkaga twerwo tũcagũrane, kariko gũcagũrana mũndũ oka na gacukari na cuka tũkamũhe, na ithuĩ athuri agĩtũcemana harĩa harĩa thutha. Tũgakĩtĩkĩra agĩtũtongoria. Asante. Thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Asante sana. Asante. Thank you. Thank you mũno. Oĩkaine ta Charles Munyui, na nĩ akoretwo agĩtũcerera gũkũ studio citũ cia Inooro TV, ũhoro ũgĩtwarĩria maũndũ maingĩ maigana ũna makoniĩ maũndũ matiganĩte ma thirikari, makoniĩ gũthura atongoria ega, gũthura andũ arĩa mangĩtũrũgamĩrĩra, kũmenya o wĩra wa mũtongoria ũrĩa twacagũra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atwĩra tũtikarorage MCA tũkona atĩ ta atarĩ wĩra arutaga, ũcio kwanja nĩwe ũnyitĩrĩire maũndũ mothe na nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya mathĩna maitũ, na nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya wĩra wake wa MCA. Tuona bara tũgatigaga kuga ĩno nĩ ya MCA, na niĩ nĩ njemanagia na andũ aingĩ.